和他隐蔽，明白？明白。 Mbũtũ cia ũrũmwe wa mabũrũri nĩ irerĩkana nĩ ikoretwo ikĩremererwo nĩ kũiga thayũ bũrũri-inĩ ũcio na kũgitĩra mũingĩ na kũgirĩrĩria mbara, makĩria ĩrĩa ya ica ikuhĩ ya mweri wa 7 mwaka ũyũ. Ũtongoria wa ũrũmwe wa mabũrũri nĩ worotetwo nĩ kwaga gũkinyanĩria ikĩro na kwaga gũteithĩrĩria mbirarũ cia kũiga thayũ na njĩra ya kũmahe matharaita maiganu ona ũrigiti wa naihenya hĩndĩ ya matharĩkĩra na nguraro. Njorotano ĩno nĩ ĩgĩthiĩte na mbere na o mwena ũkĩgeragia gwĩtetera na gwĩtheria, na tondũ yaikio ĩikagia ĩngĩ. Ban Ki-moon, ũrĩa nĩ mwandĩki mũnene wa UN, nĩ oroteire Commander Lieutenant General Johnson Morgan na Kimani Ondiek mahĩtia na akamũrũgamia wĩra na kũria Kenya yamũre mũndũ ũngĩ. Ikinya rĩu rĩtikenetie thirikari ya Kenya, na hau na hau Kenya ĩratua itua rĩa kwĩyeheria mĩario-inĩ ya thayũ wa South Sudan na oho kweheria mbũtũ yayo bũrũri-inĩ ũcio. Kenya ĩraugire ikinya rĩu nĩ kĩnyararano harĩ bũrũri wa Kenya na kwagĩrwo gĩtĩo, ningĩ kwaga ngatho thutha wa metungumania ma mbũtũ cia Kenya ma kuona South Sudan nĩ kwagĩa na thayũ wa gũtũra. Ũrũmwe wa kĩmabũrũri nĩ wĩtĩkĩrĩte itua rĩa Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ken wa Kũraya.